Nĩyo mbica ya barabara ino ya Kutus guthii Kibugu iria ikoragwo itwikanitie matura ma Kirinyaga, Kithure na Kiamutugu. Na thutha wa Kontrakta uria wahetwo kandarathi ya gwaka barabara ino miaka 5 mithiru kuoneka tare gucia makiria, thirikari yugite ikuhe Kontrakta ungi kandarathi iyo niguo waki wa barabara ino ucokererie na ihenya o uria kwahoteka. Ni makontrakta revo ne athite kabura muno na arabana ta aremeto ni wira no thirikari ni renjira cia kugakisha kontrakta ino ndigukwama. So tukeni na shimingi ithatu ni tugukorwo tugioka guku guritwe na andu arĩa mekubotha kurikia barabara biũ. Barabara ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩna thĩna wa kontrakta kugonderera na umuthi ni majakikishira ati thutha wa kindu wiki ithatu ni megukorwo methete kontrakta ungi uria megukorwo masainire barabara ĩyo. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kirinyaga kiumia kihituku, munini wa President William Ruto augire thirikari ni ikurora uria waki wa barabara iyo ukuhanyukio thutha wa aikari gukaya. Maabitha a thirikari aria megwikinyitie guthurima uria barabara iyo itarie maugite kontrakta ucio mweru ekwanjiriria waki wa barabara iyo miena yeri niguo waki wayo uhanyukio. Na barabara ĩyo yabeanwa ikwambiriria miena yeri niguo andu aria mumite mwena wa Kithure matika thine muno yambiririe Kibugu na baria rengi irakinyite icemaniria riu gatagati na Kithure na Kirinyaga nitwarie na andu na twamera ciumia ithatu ni megukorwo makiona maundu mena ngurani guku uguo that ni tugukorwo twahakikisha ati contract ino ni gukorwo igithii na mbere na andu mena bata wa kuruta wira. Kungi nakuo kaunti-inĩ o ino ya Kirinyaga, tauni ya Kagio ni ikugia na riri mweru thutha wa gavana Anu Waiguru kuruguria mubango wa gukinyaniria itanya riu. Mubango-ini ucio, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga iguthondeka barabara iria ciri thiini wa tauni ino ya Kagio, ikire matawa barabara-ini icio yake cioro cia muingi hamwe na kundu gwa kuiga ngari. Nini mnafurahia kukua kila siku mkipita Kagio ni matope tu? Hapana. Mnafurahia? Hapana. Si tunataka huku ukae kama town zile zingine ama ukae kama Nairobi? Gavana Waiguru augite thutha wa mubango uyu wa Kagio kurika, mubango ota uyu ni ukugathikwo tauni-ini ya Kutus. Maina wa Wairegi, Inooro TV.